Wike accounting na hĩndĩ ĩyo niĩ hĩndĩ ya mathabu nĩ ndacũngaga mũno kĩrathi, ndimenyaga nĩkĩ. Rĩu ndagĩthiĩ, rĩu njoke njuge nĩ mũgũthiĩ na mbere namo, nĩ ndakorire ndĩna mbara kidogo, no ndakĩmenyire gũtara mbeca icio ndũngĩndunya. No tũkĩmũreka ũhoro wĩgiĩ nĩ maũndũ marĩkũ mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo akĩrora hĩndĩ ĩrĩa mwana oka kwĩra mami, nĩ ndĩrabatara rĩu gũthiĩ thĩinĩ wa college kana university, baba, nĩ ndĩrabatara gũthiĩ thĩinĩ wa thĩinĩ wa gĩkĩro kĩu kĩngĩ, na nĩ maũndũ ta marĩkũ maya, nĩ stages irĩkũ mũtwara mũthiaga na mũndũ nĩgetha finally amenye ndĩrenda gwĩka kothi na tondũ niĩ no ngorwo ndĩrenda gwĩka accounting, mũciari wakwa akorwo arenda njĩke ũhoro wĩgiĩ mass media kana journalism, then nĩ mũtĩkaga mũndũ through that stages? Okay, nĩ thengiũ mũno, Kĩhumo. Mũndũ atanoka, mũndũ oka, we nĩ wagĩtũmwo nĩ mũciari, we thiĩ kũrĩa ĩ, thiĩ kũrĩa cukuru ĩrĩa, ũthiĩ ũrore mekaga atĩa, ũgagĩtũmwo kũu. We woka rĩ, ndauga ũngĩthiĩ kũrĩa gũtarĩ na department ya career, ĩyo nĩyo the key. Ũthiĩ ũkore ũkũthiĩ ũmerete. Oh, department ya career. Kwĩna department ya career guidance, ĩyo ĩkuo. Ithuĩ tũtana Nĩyo ĩkoragwo ĩ free of charge? Ĩyo nĩ free of charge. Na ithuĩ Kĩhumo gwitũ, ũrĩa twĩkaga New Dimension, ũrĩa ithuĩ twĩkaga, woka tũkoragwo twĩ open thĩinĩ wa career guidance in our department. Kwĩ mũndũ o wothe, either either ũrenda gũthiĩ gũthomera Nairobi University, either ũrenda gũthiĩ nja wa bũrũri, either ũrenda kũrĩa ũkwenda gũthiĩ, ithuĩ ũgũka tũkũhe mataro. He kĩndũ twĩtaga, ũgĩũka ũguo wĩ mwana ũgĩũka, he kĩndũ twĩtaga persona index. Tukamba gũgũthoma, tukamba kũmenya atĩrĩrĩ, mĩtugo yaku rĩ ĩhana atĩa. Nĩkĩo twauga ti mũthenya ũmwe, tondũ Kĩhumo woka rĩ haha ũguo ũguo ũrenda gũthoma rĩ, manya tũthiĩ gũgũthoma mĩtugo yaku na mũthenya ũmwe ũguo, no nginya tũngĩ take time. Na nĩkĩo tũrauga tũthiaga wiki 2, tũthome mĩtugo yaku, twambe tũcoke tũ understand your strengths, tondũ ũngĩgĩtwĩra atĩrĩrĩ, ũguo wakĩragwo ũgagĩke accountant ũrĩa ĩna mbeca, ũrĩa ĩrĩrĩhaga, wona ũkwandĩkwo bengi nĩguo matũra. Ndarage mbeca, atĩ nĩ ndĩtaragĩra andũ mbia. Ĩĩ, mauga rĩu ũgũkĩandĩkwo bengi kĩ, no rĩu strength yaku ĩ thĩinĩ wa mathabu. Ũgathiĩ ũgakora mathabu rĩ, ĩyo rĩ nĩ ĩrĩa wanyitaga, D for nduthi. Kana ũkerwo endelea. Kana E ũke for endelea. Endelea, endelea. Ũgathiĩ ũgakora atĩrĩ, ĩyo rĩ ũguo ti strength yaku. Nĩ tũkwamba kũmenya strength yaku, na strength yaku rĩ, nĩ tũrangaindwo na maratathi maku kana grade ĩrĩa wanyitire kana ĩrĩa ũnyitaga. Ĩyo nĩyo ĩgũtũ guide thĩinĩ wa strength yaku thĩinĩ wa line ĩrĩa ũrenda gũthiĩ. Tena nĩ tũgũcoka tũrore atĩrĩrĩ, what are your weaknesses? Weakness ciaku rĩ nĩ ta irĩkũ? Woka wauga atĩrĩrĩ, ũrenda gwĩka journalism, ĩ nĩgetha ũkĩonekanage gũkũ TV-inĩ. TV-inĩ. Tawe ta Kĩhumo rĩu haha ũguo nĩ akĩoneka, no rĩu rĩ ndũngĩhota kwaria mbere ya andũ. Mũcemanio ũrĩa wanaria mũnene rĩ, ona rĩrĩa kwarĩ tene hĩndĩ itũ rĩ, nĩ twatwaraga ng'ombe mĩnanda, ona ndũngĩhota kwarĩria ngurubu ya andũ arĩa mokire mĩnanda, na nĩwenda gũtuĩka journalist. Ĩyo tũkamenya ĩyo rĩu it's your weakness, ndũngĩaria mbere ya andũ. Rĩu nĩ tũkũmenya kosi ĩrĩa tũgũkũhe haha ya na hau behind ya kũrutĩra wĩra na mwanake kũu ũyũ mũnene Ĩĩ. Akĩrwo anyite kamera ĩ. Ĩĩ, akaharagĩria na hau ũguo thutha. Na tena rĩ, nĩ tũroraga kĩndũ kĩtagwo atĩrĩrĩ, interest. Nĩwone ũhoro ũyũ wa co-curricular activities, ũhoro wa gũswim, gũteng'era, kĩ okorwo rĩu he ciana nĩ tũthiaga tũgakora ciana iria ciĩ cukuru, nĩ tũracirĩhĩra indo ta piano, music, other things, skating, kĩ icio ciothe rĩ, ndũkanecirie wĩ mũciari rĩ nĩ mbeca ũra waste. Ĩyo ĩteithagia mũno mũno mũno, tondũ number one nĩ heaga mwana ũcio discipline. Rĩu nĩ tuge mwana ũcio arathaka piano rĩ, kana nĩyo auga arathaka rĩ, no nginya ĩkorwo ena discipline ya kũnyita the keys. Rĩu icio ciothe twacirora tũgai tũcikombainĩte, ĩtagwo persona index, na nĩ ciũria tũkũragia. Na ciũria ici cithiaga 2 good days, ĩrĩa one on one ũkarora ũguo, na hĩndĩ ĩyo nĩ ũramũthoma, nĩ ũramũrora, eye one on one, nĩgetha ũkamenya nginya ũrĩa areciria. Na nĩ tũkoragwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ, wamũria kĩũria gĩkĩ rĩ, ũrĩa egũcokia. Rĩu ici ciothe nĩcio ithuĩ twĩ ta cukuru rĩ tũteithagia. Nawe wĩ mũciari rĩu haha nĩ hĩndĩ tuoka rĩrĩ. Haha ndauga atĩrĩrĩ, CBC nĩ ĩrokire gũteithia tondũ nĩ ũkũmenya mwana waku. Mbere tũtiramenyaga ciana. Mwana arathiaga we ũkamũtũma cukuru, we thiĩ cukuru, mwarimũ ĩ ndegũgĩka, ĩ tũtikĩmũrĩhĩte ũrĩa tũkiugire, mwarimũ nĩ tũmũrĩhĩte, we thiĩ cukuru, wanyita kĩ, ũgoka ũkamũhe msomo waku, ũkarĩkia, makahingũra tamu. No thaa ici mũreka task nake. Task ĩrĩa aheirwo rĩ, erirwo atĩrĩrĩ, thiĩ wũine rwĩmbo rwa kĩmbaruya na nĩruo ũgoka kũ present. Mwana ũcio nĩ kĩmbaruya? Nĩ kĩ? Na rĩngĩ ti mũmbaruya. Mwana ũcio erirwo athiĩ aine rwĩmbo, athe rwĩmbo rwa kĩ-German na ndoĩ languages. No rĩu we wĩ mũciari no nginya ũmũteithie, mũikare nake hau onawe ũmenye. Na o ũrĩa mũraikara na mwana ũyũ ũkĩmũtrain rĩ, ũrĩa mũkũina rwĩmbo rĩ, nĩ ũramũmenya. Number one, nĩwamũmenya kana nĩ wa attitude, attitude yake nĩwamĩmenya. No nyarĩ mauga, "Ah, hey, inachokesha." Na hau already nĩwamũme Wamũmenya. Nĩwamũmenya. Mwana ũyũ rĩ, ũrĩa are behave, the composure, ũkamwĩra atĩrĩrĩ, ĩtinyu mũraheirwo rwĩmbo, thiĩ harĩa wũine ũni present rĩ, ũkona mwana ũcio rĩ, rĩu ũrĩa aroiga, ũkamũmenya, ũkamenya mwana waku rĩ, kana mwana ũyũ rĩ nĩ introvert kana yani nĩ mũndũ cool cool kĩ. Na no menye nĩ kũrĩ andũ introvert ĩ me mũciĩ, no makinya na kũrĩa rĩ, number one extra nĩo makiragio nginya wĩragwo atĩrĩrĩ, nĩ wamenya mũirĩtu waku nĩwe ũranjirie mũgomo. Oh. Kauga gũtingĩhotekeka. Mũndũ ũtũraga ũtangĩũraga nginya ngi. Gũtingĩhotekeka tondũ wa kĩ? Ndũĩ mwana. No rĩu hĩndĩ ĩno ya CBC nĩ ũramũmenya na ũkamenya o ũũ tondũ CBC yũkĩte ĩkarehe rĩrĩ ũhoro wa teamwork, maũndũ maingĩ mareka marĩ team na nĩ marathiĩ makagrupwo marĩ andũ ta 10, acio 10, ũkarora atĩ thĩinĩ wa group ĩno ya andũ 10 rĩ, mwana waku nĩ ara participate. Nĩ harĩ indo iria makoragwo metĩtio items, nĩ ũkũmenya mwana na rĩrĩ oka akwĩra atĩrĩ, nĩ tũretirio, ũkamũria atĩrĩ, woe rĩ, ũratwara kĩ? Ni gũtirĩ kĩndũ ndĩratwara. Ũkamenya mwana ũyũ rĩ, number one, ti mũndũ yani wa kwĩhotha. Ndachangamka. Ti mũndũ ũrachangamka. Nĩ areua wĩra. Ĩĩ, ũkamenya mwana ũyũ ena kaũgũta keho. Ena kũgũta. Ena kaũgũta keho. Rĩu ũkona atĩrĩrĩ, maũndũ macio mothe nĩgetha rĩu tũmenye atĩrĩrĩ, we weka atĩa rĩ, ithuĩ tũka analyze, twakũ analyze ra ici ciothe rĩ, tũgakwĩra atĩrĩrĩ, course iria rĩu ithuĩ nĩ twakuona thĩinĩ wa what you have said, you fit this criteria kana haha nĩho ũrabiti. No ithuĩ tũtirĩ na course ĩyo ta New Dimension. Tũtingĩkũrimiti ũke kũu tondũ ithuĩ tũrenda kũruta mũndũ ũkũhota gũthiĩ kũrũgamĩrĩra, ũkũhota gũthiĩ gũteta, ũkũhota yani kwĩji express. Mũndũ ũkũhota we mwenyewe kũ defend strengths ciake na maũndũ marĩa mangĩ. Ũguo tũgũkwĩra atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtirĩ na ici, na tondũ ithuĩ tũramenya cukuru ciothe, aya mekaga aya nĩ strength yao nĩ ĩno na aya na aya rĩ, tũgakwĩra thiĩ ũgathomere XYZ. Tũtirĩ selfish tondũ tũtirenda gũkũhĩngĩca. Na nĩwona mũndũ wothe, rĩu tũcoke harĩ ũguo ha wĩra, nĩwona mũndũ wothe kana mũrutwo o wothe ũtĩkĩtwo thĩinĩ wa step ici ciothe twaria, na nĩ twamũhe course, no tũtikũmũcagũrĩra course ĩmwe. Cikoragwo cirĩ at least three. Tondũ ta rĩu tũkĩaria ũhoro wa journalism, wa journalism, mũndũ ũrĩ wĩkĩte journalism Ĩno ya mũcene. Ĩĩ, no rĩ, mũndũ ũcio rĩ, no eke course ya PR, public relations, na no eke marketing very well, sales and marketing. Ũguo thĩinĩ haha hena kosi ithatũ mũndũ ũyũ tuona no afit. Rĩu rĩ, twakinya haha rĩ, nĩ tũmenye nĩ kũmũteithia tũramũteithia, tũtiramwĩra wĩcagũrĩre harĩ ici ithatũ. Nĩ kũmũteithia tũramũteithia. Rĩu rĩ, tũgwĩka atĩa nĩgetha tũmenye nĩ ĩrĩkũ yatigwo? Ithuĩ tũthiaga twĩ New Dimension, tũthiaga an extra mile, tũgetha experts, mũndũ wa HR, mũndũ wa marketing, oke arie. Rĩu no rĩu mũkĩrĩ team, nĩ tuona rĩu we tawe rĩ, group yaku rĩ, mũrĩ andũ ta 10. Rĩu tũgagĩta mũndũ wa marketing oke amwarĩrie inyuothe, tũgeta mũndũ wa public relations, yani an expert, oke oke wĩigue na akwĩre tĩrĩrĩ. Weka public relation agagũtĩki kajani. Ũguo by the time ũramwe mũndũ ũyũ nĩwe wĩamuagĩra rĩu ha ũthiĩ ũkaga ĩno rĩ, ĩno ndĩkĩrĩ mwaki mwaki. Ĩno nĩ njega no ĩyo ndingĩhota. Ĩno ca Ĩno ĩno nĩ ca ya ndega. Ĩĩ, rĩu mũndũ ũcio wamũhingũrĩra mũrango, wamũhingũrĩra platform, eyona eyona ewĩra eyona akĩambia course, the challenges na hau nĩho tugire atĩrĩrĩ, nĩ twĩkaga career empowerment. Rĩu no acagũra your marketing, no nginya tũngĩkũ empower tondũ number one ĩna challenges, ĩna challenges ciacio, na challenges ciothe no nginya tũgĩkwĩra nĩ ũgũthiĩ ũcemanie na mathabu rĩngĩ, we rĩngĩ ndwagĩkĩte atĩ wega ũguo ĩ, ona gũtuĩka rĩu thikũ ici CBC nĩ ĩrokire uga gũtirĩ mwana ũragwa, gũtirĩ mwana ũragwa cukuru tondũ wa perform. Na icio ngwĩraga tũmũrĩke hau igũrũ rĩgiĩ ndũĩ kũrĩa aciari meraga mũndũ rĩu ĩno nĩ ndoro theri ndagĩire haha. Rĩu thaa ici mũndũ no oe ndoro ĩyo ombe nayo kĩndũ. Na o ũguo hau ũrokĩra atĩ gũtirĩ mwana mũkĩgu. Strength ya mwana nĩyo ĩtakoretwo ĩgĩkũranwo na hau kabere. Exactly, strength ya mwana nĩyo mũciari atakoretwo akĩmenya nĩ ĩrĩkũ, nĩyo mwana we mwenyewe atamĩũĩ, na nĩkĩo tũrateithania ithuothe, tondũ o ũguo ndauga atĩrĩrĩ, gũtirĩ mwana mũkĩgu na gũtirĩ mwana ũgũaga cukuru, tondũ o mũndũ o mũndũ tũrarĩrĩria ũhoro wa kothi na taranda, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ taranda yake. Na macio nĩ maũndũ merĩ matiganĩte. Yes. Na aciari arĩa mwĩtaga ciana ng'ombe, ũkaigua mũndũ uga atĩ ngaba ingĩagũrire ng'ombe. Handũ ha gũthoma nĩ ũru mũno tondũ nĩ ũru, nĩ ũru, nĩ ũru, tondũ tũraria atĩrĩrĩ ũhoro wa taranda, we tiga kũrora tu grade atĩ nĩ akũrehera grade ĩno, nĩ akũrehera grade A, nĩ akũre ena taranda mwana ũyũ rĩ, rĩngĩ ha gũ rĩ, professional swimmer. Ah, rĩu nĩ taranda rĩu. Ĩyo tũka nĩ gwa taranda rĩu, twĩ gwa taranda. Aha, na nĩ ũhutirie maũndũ oiga nĩ mũroraga taranda na gĩthomo. Nĩ tũroraga taranda na gĩthomo, tondũ nĩ kũrĩ arĩa ona ũngĩũka ũmathece cindano mwena wa gĩthomo matingĩnyita ĩni. Onake Ona. Sasha, nĩ ahutio. Gũtirĩ kĩndũ mangĩnyita, atĩ kũngĩtuĩka atĩ mũndũ ũyũ woka wamũrehera gĩthomo ndangĩnyita. Ndangĩnyita onake. Ĩĩ, no thĩinĩ wa taranda ũguo tũrauga atĩrĩ, mũndũ ũyũ no atuĩke professional swimmer, na e professional swimmer rĩ, rĩu o wĩra nĩ ekuona, wĩra nĩ ekuona direct, wĩra nĩ egũthiĩ we mwenyewe, nĩ egũthiĩ gwetha na atuĩke akorwo agĩcĩbu andũ. Twĩrĩgĩte kesi ĩrĩa, I think some several years back, kesi ĩno ya Mombasa ĩrĩa ya ngari ya yekire atĩ yagũire iria. Iria. Twathire gwetha ma divers all the way kuma na nja nĩgetha oke agerie gũsave. Ũguo gũkũ rĩ, nĩ twagi no igua haha hena mwana tũngĩhota gũteithĩrĩria akũre na taranda ĩno, ithuĩ Kenya tũkorwo kana bũrũri ũyũ witũ tũkorwo twĩna andũ aitũ arĩa tũramenya kĩrĩa gwĩkĩte. O ũrĩa ngwĩrire tũkĩambĩrĩria rĩ, ti mawĩra gũtarĩ, kĩrĩa gũtarĩ rĩ, gũtirĩ na mũndũ rĩngĩ tũgĩte nake a visionary kana ona aya anene aitũ ũrĩa ũngiuga atĩrĩrĩ, reke tũhote kũ empower kana kũhota raini ĩno rĩ, tũmenye thĩinĩ wa field ici ciothe, tondũ nĩ nyingĩ mũno ona tũtingĩcinina ũmũthĩ rĩ, tũkamenya atĩrĩrĩ, area ĩno rĩ, nĩyo ĩkũhota gũtũtwara gacĩra karĩa, area ĩno rĩ, nĩyo ĩkũhota gũtũtwara gacĩra karĩa. Ngwĩciria nĩ tũkoretwo tũkĩlack rĩrĩ, na nĩ wega twaranĩrie ndeto ĩno Ann, ndagĩtarĩ Ann. Nĩ tũkoretwo tũkĩaga andũ mangĩteithĩrĩria mũndũ gũkorwo akĩmenya strength ciake nĩ irĩkũ, na tũkaga mũndũ ũngĩnyita mwana okorwo ta rĩu ciana ona rĩngĩ tũiguaga ciatwĩra atĩ tũrĩ aciari, niĩ ndĩrenda gwĩka kĩna, ona ndũrenda nginya kwamba kwenjera ũmenye kana ena capacity ĩyo, kana ũgakorwo ni ndĩ mũciari rĩ, nyendaga tondũ ndatuĩkire mũmemerekia rĩ, ciana ciakwa ciothe nyendaga ituĩke amemerekia. Nĩma, nĩma. Koguo mwana ũcio ndĩramwerekeria mwena fulani, angĩkorwo ng'ani arutaga wĩra wa bengi, oĩ ciana ciake nĩ cia bengi. Na ngwĩciria nĩkĩo sometimes tũrekora rĩngĩ tũkiuga gũtirĩ na mawĩra, tondũ kũrĩa twahũrĩrĩirie mwana athiĩ, first of all ndarĩ na qualification cia kũu, ona rĩngĩ wĩra ũcio ndendete ndangĩtũma. Ndaũĩ. Tarĩu niĩ njugaga wĩra wa media no ndute, tiga na harĩa rĩu ndĩna family no nginya makĩrie, ona ingĩaga kũrĩhwo no nĩ tondũ nĩ passion. Nĩ passion, nĩ hena passion ya wĩra ũcio. Ĩĩ, hena wendi, hena wendi, hena kwĩhotha. Nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, mũciari rĩ, aciari nĩo makoragwo makĩ play part nene mũno, aciari, tondũ matiũĩ. Tondũ matiũĩ, na nĩkĩo ũigua atĩ nĩ hakinyaga handũ mũkahaya experts, na ta rĩu nĩguo tũrauga atĩ gwitũ New Dimension College rĩ, kũu ũgũka na ndũkũrĩha kĩndũ, ũke tũkũhe career guidance, tũgũtake nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ, nĩkĩ ũrenda gwĩka na kamweke karĩa ũrathiĩ nako, no nginya ũkorwo na wĩra. Ta rĩu rĩ, kĩhumo rĩ, andũ arĩa othe magereire gwitũ rĩ, I think 97% nĩ makoragwo makĩingĩra thĩinĩ wa job market na kũringana na training ĩrĩa tũkoragwo tũkĩmahe rĩ, na tondũ mũno nĩ tũkoragwo ithuĩ tũkĩheana ũhoro ũyũ wa customer service, tondũ ĩyo nĩ kĩndũ kĩngĩ mũno kĩgũmĩire bũrũri wothe, ũhoro wa customer service. Ũthiaga kũndũ ũgakora customer service nĩ zero, ona nginya arĩa marandĩkana mawĩra rĩ, magakorwo na ihinda inene mũno na magakorwo makĩhinga mawĩra. Nĩ tondũ wa kĩ? Mũndũ ũrĩa ũheire wĩra kũrĩa rĩ, mũndũ ũcio gũtirĩ training athire through. Ũguo ona ũkĩaria ũhoro wa customer service, ndaramenya aroiga nĩkĩ. Na ĩkĩo ũthiaga ũgathiĩ handũ ũgakora mũndũ nĩ wakinya handũ nduka-inĩ, nĩ kĩndũ enda kũgũra, mũndũ aikarĩte ũguo tu agĩkwĩrorera. Na ne hau akwenderie. E hau akwenderie. Ĩĩ, kana ũthire mũkawa ĩ, ona ndũrona mũndũ ũngĩ, we nĩ ũrokĩra gũthiĩ kũria Ngai mũtirĩ na kĩndũ gũkũ, me hau. Me hau. Ũgathiĩ ũgakora ĩyo nĩyo ĩranina biũ kabisa kabisa kabisa, tondũ andũ aya rĩ, matitrainĩtwo kũringana na ũrĩa magĩrĩire, tondũ nĩgetha rĩrĩ ũtuĩke employable kana ũtuĩke mwandĩkĩki wa ihenya rĩ, the way ũrĩa ũrathiĩ kwĩ present thĩinĩ rĩrĩa ũrathiĩ gwĩka interview rĩ, ĩrakwĩra kila kitu. Ta rĩu mũndũ angĩtua gũka haha, tũkiuge haha twĩ set up ya interview, ũrĩa mũndũ ekũingĩra harĩa rĩ, ũcio nĩ gũkorwo ngwĩrĩte outright, ũcio nĩ no. Ũcio nĩ no, tondũ o ũguo aroka rĩ, nĩ kwĩhaka areha, at least ekĩrĩte mask nĩgetha one oke oe wĩra ũyũ, na from there rĩ, agakũgũithĩria. Tondũ wa kĩ? Mũndũ ũyũ kuma the word go ndagĩire na good career guidance, ndagĩire na career empowerment, ndatuĩkire empowered, na nginya development icio ciothe ndarĩ. No rĩu rĩ, mwana ũngĩthiĩ ũmwereke gũtiramakania wĩra wa nĩ twĩkaga ici nĩ tugire ũhoro wa kothi nini cia moko, ta ũhoro wa makanika. Andũ nĩ monaga makanika kana makamĩaciu mũno, ũtinde kũrĩa wĩiro-inĩ kĩ, and especially rika rĩrĩ rĩa Gen Z, makauga rĩu ũthi kũrĩa wĩra-inĩ. No rĩu rĩ, ũndũ wa mbere, ũhoro wa Gen Z kana rika rĩrĩ twĩ narĩo, ũndũ wa mbere matirenda kũnoga. Kũnoga matirenda kũnoga, na marenda koci ici nini. Toto ũrĩa twakĩmarerire. Ĩni ndũĩ rĩu nĩ twakĩmonirie. Kũmatũnia, tũbaba na tũmamu. Ĩĩ. Ũguo matiũĩ gũthiĩ, ona matirĩ amwe aya matirĩ ona matiũĩ nginya matatũ cithiagwo atĩa. Metagĩria Uber. Metagĩria kauba. Kauba. Ũrĩ atĩ mwana ũcio ũngĩmwĩra athi kinya gwĩtagwo atĩa, Gĩkomba, ndũĩ Gĩkomba nĩkũ. Egwĩciria Gĩkomba ti Kenya. Mwĩra ona arigwo gũthiagwo gũkũ ingĩrĩgwo atĩa kũu. Wamwĩra agakũria atĩrĩrĩ, "Kai mam, uko Gĩkomba ni wapi?" None tondũ nĩguo twamarerire na nĩ tũmathũkĩtie. Nĩ No tũmathũkĩtie. Tweciragia nĩ kũmenda. Tweciragia nĩ kũmenda, tũkĩmathũkia zaidi, na ikĩo matarenda kũnoga. Nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ, ũrathiĩ mwana ũyũ agathiĩ kosi agĩrĩirwo nĩ gwĩka na mĩaka 2, athoma semester ya mbere ya mĩeri 3 peke yake, akoigua ona ndathiaga cukuru. Koya moko igũrũ. Akoya moko igũrũ, ndegũthiĩ cukuru, na mũciari eciragia nĩ athiaga cukuru. Ndekuga mũciĩ ndarathiĩ. Ĩĩ, nĩ arĩheagwo nginya fare ya gũthiĩ, no ndarĩthiĩ ona rĩngĩ ikara na hau ũguo hao. Na ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũrahũra nginya rĩu tũkaga andũ. Tugire gũti mawĩra gũtarĩ, nĩ andũ a kwandĩka tu gũtarĩ. Tondũ mũndũ ũyũ rĩ, ũndũ wa mbere ndarĩkirie. Ũkona na ũkora nĩ wakĩingĩhire mũno, ũkona nĩ athire na kũu ũguo akanyitana na bad company, akerwo ĩhĩ we, nĩgetha ũhenie mũciari waku ĩ, no wĩthondekere maratathi. Magathi magakũgũithia. Rĩu ithuĩ rĩ, kĩrĩa tũkoragwo tũkĩkenerera rĩ, kana kĩrĩa tũkoragwo tũhotete rĩ, ta New Dimension rĩ, nĩ atĩ mwana aingĩra kũ log in, rĩrĩa arathi kũ log in thĩinĩ wa system yake, no nĩ ĩkoragwo ĩkĩ log in the attendance. So ona ũngĩhitha na kũu rĩ, tuone maita matatũ ndũnoka rĩ, nĩ tũmenyithagia mũciari. Na akorwo we nĩwe ũrakĩnji sponsor, tondũ tũkĩrĩ nao aingĩ marakĩnji sponsor rĩ, tũgakweheria, tondũ ũndũ wa mbere rĩ, nĩ tũrenda kũ produce andũ marahota kũruta wĩra. Andũ Mena discipline. Andũ mena discipline, na discipline nĩyo key. Ĩrĩa tugire atĩrĩrĩ, co-curriculum nĩ ĩrateithĩrĩria ũhoro wa discipline. Na discipline, ũngĩkorwo ũtarĩ na discipline, discipline cia time management, tondũ rĩu kĩu nakĩo nĩ kĩngĩ kĩahũrire biũ. Workplace ũthiaga ũgagĩkora tũtigĩthiaga mawabici maya, ũgathiĩ ũgakora igoti nĩ rĩcurie harĩa. Rĩcuririo, rĩracuririo ira. Ndarĩ araingĩra. Ndarĩ araingĩra. Athiĩ kũrwe wĩra. Ĩ, arĩa magĩclocka in arĩũka hwainĩ, ona rĩngĩ no oke arĩcurie na athiĩ eterere rĩu hwainĩ, athiĩ ahũre trash ciake kana maũndũ make, acoke, tondũ wakĩ ndarĩ na discipline, ndarĩ na mũrerere mwega. Rĩu mũciari rĩ, teithĩrĩria mwana waku, amba ũmenye mwana waku, ũtige kũmũtetera, tondũ nĩ tũtetagĩra, na nĩ njiguaga ũru mũno nginya ngĩona aciari ũrĩa mara defend ciana, na mwana ũcio nĩ akwĩrĩte ũma. Ta rĩu ithuĩ, kĩrĩa gĩtũmaga tũhote gũkorwo twĩna ciana cigĩka atĩ ciĩtagwo kwĩitũrũra kana kwĩ express freely harĩ ta niĩ rĩ, nĩ ũndũ wa mbere nĩ ngoragwo ndĩmahete, ngamahingũrĩra moko. Woka ũka kwĩ mamu wanyu, mamu wanyu nĩ mamu wanyu ũrakũ understand, nĩ mamu wanyu woka akĩmenyaga mĩtugo yaku, akĩmenyaga ona ũgĩũka gũkũ ndũrarĩ mwega, nĩ ũragucagia bangi. Ũgĩũka gũkũ nĩ ũrarĩ drug addicted, ũgĩũka gũkũ ndũrarĩ na performance njega. Ngagwĩta, ũgaikara haha, twoka rĩu tũkaria ĩmwe kwa ĩmwe maũndũ maya rĩ, mĩaka no ĩrathiĩ rĩ, tũgakĩaria, mũndũ ũyũ ekũhe profile, ekũhe maũndũ make mothe na marĩa agereire na ũrĩa ekaga over the weekend na mbeca aretĩtie mũciari wake here and there, akiuga nĩ anyitwo na ndarĩ mũnyite. Magoka makanja niĩ rĩ, ngamũria, "Mbeca icio warutire kũ?" "Hapana, unajua nilikuwa nime nilidanganya buda hapo." Ati sijui nimeshikwa kĩ. Agagĩkwĩra, agakwĩra atĩ na rĩu rĩ, wamũhenirie ĩ, agĩka atĩa? "Kiumwa nĩ ndanyitwo na ndĩetio cash bail ya ngiri 50, ngĩikĩrio." Icio nĩcio araumire nacio, arauma Nairobi, arathi o Gĩthumo weekend happy na tũ girlfriend. Mũciari oka haha ũguo rĩ, agoka ũkamwĩta, tondũ mwana ndagĩũkaga. "Aca, mwana wakwa ndangĩkorwo arĩ hau, na nĩ wahĩtĩria mũno, nĩ wahĩtĩria Wahĩtĩria mũno." Kũnjĩra ũguo. Nĩ wahĩtĩria mũno, Ũrenda mwarimũ. Kũhũrithania na mwana. Ĩĩ, nĩ niĩ ndĩmũ ũguo. Aciari rĩ, thikĩrĩriai atari atarani anyu, thikĩrĩriai andũ aya, tondũ mwana marĩa maũndũ marĩa ekũnjĩra mwana waku rĩ, we ndegũkwĩra. Sometimes tũgakorwo twĩ thĩinĩ wa denial ya tũtirenda kwĩrwo tũtiũĩ ciana citũ. Of which nĩ tũĩ oma nĩ atĩ nĩ twagire time na ciana, tondũ nĩ twatuĩkire, I think, busy mũno, na ndiũĩ ũrĩa tũngĩkiua ũndũ ũcio, nĩ tondũ nĩ ũkoraga nĩ twatuĩkire busy mũno. Ta rĩu thaa ici ndĩ wĩra, rĩngĩ ndĩkinya mũciĩ hwaĩ-inĩ ndĩ mũnogu, mwana arenda tuikare nake hau metha-inĩ, na niĩ ndaigua ndĩ mũnogu mũno. Okorwo ningĩ ũndũ ũngĩ watũkuire meciria nĩ thimũ, mathaa marĩa tũngĩ spend na ciana twĩ thimũ-inĩ, ũgakora gũtikoretwo kwĩna time ya ciana. Ona tũkĩblamaga Gen Z aya, ithuĩ nĩ ithuĩ tũgĩrĩirwo gũkorwo tũkĩblamwo, nĩ tondũ tũtikoretwo twĩna time nao ũrĩa aciari aitũ makoragwo na time na ithuĩ. Okay, thank you mũno. Ĩyo nĩ kĩndũ gĩkoretwo gĩkĩgũmĩra bũrũri ũrĩ wothe, na and especially mũciari wa thaa ici, mũciari wĩ busy, mũciari ũretha mbeca, na ĩyo nĩyo tũmĩtaga work balance na family, ũrĩa ũkũ balance wĩra no balance family. Ĩyo nayo no tũgacoka harĩ ũguo, tũkauga atĩ we wĩ ta mũciari rĩ, no nginya ũgĩkorwo wĩ very disciplined, ũkamenya atĩrĩ, mwana ũyũ ndũgũkĩmũhe time wiki yothe, tondũ no ũragĩethana, nĩ ũrakĩmethera, nĩ ũrakĩenda magĩthiĩ magĩkorwo magĩikara maica mega ĩ, no ũkũmĩ balance atĩa? Ũkĩhe thikũ, we wĩ mũciari wĩhe thikũ, onokorwo nĩ thikũ 2, onokorwo weekend ciothe citũ nĩ ciatuĩkire packed. Mũndũ akũhe akũroraga, ũmwĩraga, wĩtĩraga mũndũ, "Ndĩna ka function a certain Saturday," akwa, "Reke ndore diary," akwa nĩ njihũru, ĩihũrĩte kuma thaa ici nginya December. Rĩu rĩ, thĩinĩ wa Saturday icio rĩ, ũkĩbanga your work plan thĩinĩ wa kalenda yaku atĩ ĩno na ĩno nĩ ĩno rĩ, tekĩra Saturday ĩrĩa wĩna family yaku, ĩrĩa wĩna ciana ici. Ũthiĩ ũcimenye. Ũthiĩ ũcimenye, cirute nginya out of the kĩrĩa Environment ya mũciĩ, thiĩ nao ũmere atĩrĩrĩ, twathi kũrĩa, ikara nao thĩ. Niĩ nĩ njikaraga na ciana ciakwa thĩ, tũgaikara tũkauga nĩ twĩna rĩu family meeting. Ona marĩ anini ũguo, nangĩ ona matekũmenya ũrĩa maroiga rĩ, nĩ ũkaigua acontributĩte mũno. Ũgathiĩ ũkĩmenyaga mwana ũcio kana kani, ũkaigua, "Ah, yeah, that's very bad." Nĩ agakorwo nĩ ũru mũno. Na hĩndĩ ĩyo ũraria kĩũndũ rĩngĩ kĩa politics, mũgũkĩaragia na ũrĩa mũnene ũhoro wa politics, nake no igua akiuga, "That's very bad," eh? Na nĩ mũndũ ũtoĩ nginya politics nĩkĩ. Rĩu nĩwone nĩ wamarehe hakuhĩ, rĩu ũndũ wothe nĩ marĩũkaga magakũ openera up. Na ningĩ thikũ ici rĩ, ũndũ ũngĩ ũtũmĩte nginya ciana citũ rĩ, tũtirahota kũ tũtira nĩ maratwĩtigĩra, makaremwo nĩ kũ open up. No rĩu harĩ ũrĩa wamera atĩrĩrĩ, maũndũ nĩ macenjetie mũno ũguo rĩ, ũndũ wothe rĩ wa happen rĩ, ũka ũkaigĩrĩra hau tũka discuss. No no wamahe that freedom, andũ acio nĩ ũkũmenya mwana ũyũ wega mũno, na nĩ egũcia nawe akwĩre atĩrĩrĩ, na course ĩno ndĩreka rĩ, ĩna challenges. He handũ hakinyĩte ĩ ngona ũrĩa ĩrathiĩ, okorwo nĩ mathabu maya rĩ, ũhoro wa accounting rĩ, ndĩekire research, tondũ rĩu ciana iria ici ciĩho rĩ, thaa ici nĩ mareka research on their own. Nĩ ngeretie gwĩka course ĩno, ngamĩka research na ngona atĩrĩrĩ, he handũ hegũkinya ĩ block, kana the market is very flooded. Ũgwĩka atĩa? Kĩu nĩ kĩũria aciari aingĩ mokaga makoria atĩrĩrĩ, rĩu nĩ ndakinyire haha, mwana nĩ ambirie course na nĩ auga nĩ ekũmĩ drop ĩ, gũgwĩka atĩa? Nĩguo ndĩrera mũciari wothe wĩ harĩa atĩrĩrĩ, ũndũ wa mbere, atanamba kũreke mwana a choose course, reke ambe agerere career guidance. Ambe agerere ĩyo. Na thĩinĩ wa career guidance nĩ akũmenya nginya ũrĩa market ihana. Nĩ ekũmenya market, nĩ tũrakorwo tũkĩmĩmenya market ũrĩa ĩhana. Ta rĩu rĩ, kwĩna ici course cia software engineering kana software development. Icio nĩ course iria tũramenya atĩ mũndũ o wothe athoma, ona niĩ ingĩgĩthoma, ona ndĩkĩrĩ mũkũrũ oro ũguo ĩ, harĩ handũ ĩkũndeithia ndĩĩkĩre ũndũ ĩ. Nao aya nao aya Gen Z kana rika rĩrĩ rĩ, mũndũ ũrathoma rĩ, nĩ arahota gwĩka ma program ma online. Na mawĩra macio tũkamwa atĩrĩ, mawĩra maya nĩ very demanding, tondũ weka wĩra wa software development ndũkaga wĩra. Nĩ ta wĩra ũrĩa ngwĩrie rĩrĩ wa makanika. Ngwĩrie wathiĩ wathomera makanika rĩ, gũtirĩ hĩndĩ ũkaga wĩra. Garage nĩ cigana? Nĩ nyingĩ. Everywhere, two steps garage, two steps Na garage. no ambĩrĩrio hau ũrĩ uge ĩno nĩ garage. Hau nĩ ona hau. Ona hau ũrĩ we ũkwenda ũthiĩ tu ũgĩe na ka experience kanini harĩa ũguo, ũthiĩ handũ garage-inĩ nonya nĩ tũgĩ. Andũ nĩ magĩthiaga mathoma, nĩ mathiaga attachment. Mathiĩ attachment rĩ, ũrathiĩ attachment nĩkĩ? Nĩgetha ũgĩe na experience na ũgĩe na knowledge ya rĩrĩ, wĩra ũyũ ũrutagwo atĩa. Harĩa garage ĩrĩa wathiĩ rĩ, gũthondekithia attachment rĩ, nĩ wame hĩndĩ ĩngĩ nĩ ũrĩraga mũndũ tĩrĩ, na ikĩo tũrenda generation nĩ njega, tondũ yo nĩ ĩreyaria. Nĩ ũkũhota gũthiĩ ũkĩyaragia ũkiuga atĩrĩrĩ, ndĩna garage. Na ndũ Na ndũrĩ. Ĩ garage yaku ĩ briefcase. Akukuĩte ũguo wetirwo ngari no gũthiĩ kũhingũrĩrwo hau. Ĩ o we no kũgũra none ĩrenda rĩrĩ, the minimal, indo minimal cia kwambia, none ĩrenda indo minimal cia kwambia, o just a small toolbox kĩ kĩ kĩ. Icio ingĩ no ũgĩthiĩ ũkĩhoe kũu garage kũrĩa wekagĩra attachment. Yona kana ũkĩmatwarĩre kũu ũheo wĩra ũthiĩ ũmĩthondekere kũu. Ũthiĩ ũmĩthondekere kũu, none ũguo rĩ, mawĩra maya ma moko nĩ marateithia, tondũ mũndũ nĩ ahota kwĩyandĩka. Ũguo kwĩna self employment ya naihenya. Self employment ya ũtagũtinda wetereire atĩ anga thirikari ĩkanĩrĩra opportunities. Ĩkanĩrĩra mawĩra, na andũ matige kuga atĩrĩrĩ, reke andũ manjie. Ona tũgĩthomaga rĩ, tarĩu nĩ nyonaga ciana nyingĩ mũno iroka ciumĩte campuses kana kũrĩa kũngĩ, mũndũ wahĩtũkĩte wega, akauga atĩ niĩ ndĩrenda rĩrĩ gũthoma ũhoro wa ici akina data analysis, magũka magagĩthoma ũhoro wa Python, ũhoro wa Java, ũhoro wa kĩ, icio ciothe. No mũndũ nĩ aumire mĩeri ĩno mahingaga rĩ, mũndũ agoka agathomaga koci kau. Athoma rĩ, ngamũria atĩrĩrĩ, na rĩu rĩ, gaka o gaka kũrathiĩ atĩa? Akauga atĩ ĩno nĩ program ĩtũgiĩte mũno kũrĩa university, na rĩu niĩ ndathi kũrĩa ngũtuĩka mwarimũ wao. Nona mũndũ ũcio nĩ ambia kũ earn, ara earn already na arĩ cukuru, na nĩ atuĩka mwarimũ, nĩ ambia kũma direct. Nĩ ambia kũma direct na nĩ amonia maũndũ maya mangĩ mani maũndũ ma kothi. Tũkwaragia ũhoro wa kothi ici nini, ũhoro wa kothi ta cia beauty. Eh? Ũthaka. Ũthaka, ũgathiĩ ũgathondeka mũndũ ũguo agathakara, thutha ũcio ũgakorwo na mbeca ciaku, ndũkũinũka ũguo ũguo rĩ. Ciana icio ũrona cikĩũrũra gũkũ ũguo rĩ, atĩ nĩ magire mawĩra rĩ, number one, they are lazy. Nĩ andũ lazy. Nakĩo tuge atĩrĩrĩ, tũgacokere o mũciari, na no twai tũkĩblamaga mũciari. Mũciari ndoĩ mwana wake. But it's also maybe to ona ciana ici turoiga itirĩ na mawĩra rĩ, first of all, tũtirĩ cikwipĩte na knowledge o yothe, tondũ no ũrĩa marĩkirie form 4 nĩkĩo igua mũndũ akwĩra atĩrĩrĩ, "Ũnjethere wĩra." Ũkoria mũndũ atĩrĩ, "Wĩra ũrĩkũ?" "O ũrĩa ũkona." Na rĩmwe nĩ ndĩmeraga gũtirĩ wĩra o ũrĩa ũkona. No mũndũ ũyũ rĩ, ndarĩ, maybe ndarĩ na maratathi, ndathiĩte college ĩnĩ, gũtirĩ ona even ona ga short courses ona kanini enako. Ona waciari amwe nĩ ma relaxire mũno, makĩona ta makinyia mwana form 4 ta marĩkirie wĩra. Ĩĩ. Wangenia mũno nĩ kuga atĩrĩrĩ, tondũ ĩyo nĩyo ĩkoragwo ĩkuo, and especially kũrĩ aciari rĩu iria ciarĩkia marĩkia, mũciari onire mwana nĩ akinya form 4, nĩ arĩkia, na mwana ũyũ makĩona rĩ, mwana ũyũ rĩngĩ rĩ, rĩu hĩndĩ ĩyo tũrakĩrora grade rĩ, mwana ũyũ arĩ na D minor, ũkarigwo D minor ĩngĩthiĩ kũ? Ĩngĩmũtwara kũ? Gũtirĩ nda ũrĩa ngwĩrire, gũtirĩ mwana ũkoragwo agwĩte none D minor ĩno. Tũkaga mwana ũyũ oka agathoma kĩrĩa gĩtagwo artisan certificate. New Dimension twambagia mwana o wothe. No igua kwĩna mwana wanyitire D minus, akauga nĩ agũire, athomaga kĩndũ gĩtagwo artisan, agathoma tu mĩeri yake 6 peke yake. No nĩ wakinya mĩeri 6 rĩ, na njugaga atĩrĩrĩ, kĩrĩa wendaga gwĩka na dream ya mwana, ithuĩ tũtimiũragaga, tondũ angĩkorwo nĩ ugĩte one day, one time, onawe nĩ ũkaingĩra university fulani wĩna D minus, nĩ ũkaingĩra. Na ũkaingĩra atĩa? Ũkambia D minus, wĩke artisan, warĩkia hau wĩke certificate, warĩkia certificate ũthome certificate mĩaka na kothi citũ rĩ, kana andũ arĩa marathoma na ithuĩ rĩ, mekaga igeranio cia KNEC, Kenya National Examinations Council. Kĩu nĩ icio nĩ igeranio andũ makoragwo magĩciĩtigĩra, no ciĩna ũritũ, ciĩna ũritũ mũnene mũno, tondũ weka certificate ĩyo, warĩkia rĩ, nĩ ũgũthoma diploma. Wathoma diploma rĩ, hĩndĩ ĩyo ũthi wĩke rĩu ĩndũ akĩrĩkia diploma yaku, weka diploma ya HR, human resource management, waigua nĩ ũgũthiĩ kũmĩ upgrade. Wauma diploma ũthiaga kĩ? Ũgathiĩ. Ũthiaga degree. Rĩu we warĩ na D minor rĩ, na mũndũ ũyũ wĩna B gũkũ rĩ, inyuothe mwacemania Mwĩ level ĩmwe. Inyuothe mwĩ level Na ĩmwe. wĩna knowledge Na ĩna hatarĩ. Wĩna knowledge nene mũno, knowledge to maya mothe nĩ ũthomete. Rĩu we rĩ, ũkiuga atĩrĩrĩ, mũndũ ekua hey, ũcio aragũire mũno mũno. Ona guo aciari maugaga, "Niĩ ona ndiramenya nĩ mbeca cia kĩ ndĩrathire gũte mbeca ciakwa ciothe, niĩ ndeciria nĩgathiĩ university." Rĩu aranyitire D minus, angĩthiĩ university ĩrĩkũ? Mũgũcemania ekwambia haha ũguo, angĩkorwo nĩ arenda kũhingia kĩroto gĩake, ambate o ũguo athiĩ nginya university na endelee na mathomo make wega biũ, hatarĩ hatarĩ yani na we ũgũkorwo wĩ very knowledgeable ona gũkĩra ũthire direct. Ũguo ona karũgendo ka success ya mwana, mũciari nĩ ara play a very big role. A very vital role, tondũ wambe ũririkane atĩrĩrĩ, mũciari ũyũ nowe nginya ũramũrĩhĩra bithi. No nya rĩu nĩ kũrĩ aciari mera mauga atĩ warĩ na D minor, magakiuga atĩrĩrĩ, "Niĩ ndira niĩ ndigũtirĩ mbeca ingĩ ndĩrathiĩ gũita ĩ." Angĩkorwo nĩ waremirwo nĩ Kaba ngũre gĩkĩ ng'ombe ya rĩ, iria. Ĩĩ, ndĩmĩkamage ĩ, kana ngakĩmĩendia ĩ. Ĩĩ, angĩkorwo nĩ waremirwo nĩ gĩkĩ gĩa form 4 rĩ, magakũria atĩrĩrĩ, "Kĩa college nĩkĩo ũkũhota?" Na gũtirĩ kĩndũ nĩigua college gũkũ nĩ kũnacha. We are nurturing. Ũguo nĩ mathomo nĩ mahũthũ mũno, nĩ mahũthũ mũno. Na ndũreka kila kĩndũ ta ũrĩa kũrĩa twekiragio maũndũ mothe. Ndũreka kila kitu. Ta rĩu rĩ, weka artisan rĩ, harĩ iria wathoma icio cia artisan, nĩ wacirĩkia, nĩ wacitiga na kũu, ũgathiĩ certificate, ũgathoma ingĩ different, ingĩ njerũ, ũgathoma, ũkarĩkia, ũgacitiga, gũtirĩ hĩndĩ ũgacikora kwa diploma. Diploma nakuo ũgathiĩ ũgathoma, ũkakĩrĩkĩrĩria na kĩ? Nĩ ũrathoma laini ĩrĩa rĩu kũringana na Ũrathoma ũhoti laini waku. Yaku. Ũrathoma raini yaku. Rĩu haha ũguo nĩ ũkũnjũrĩte atĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga mbeũ njĩthĩ ĩkinye handũ rĩngĩ magakĩremwo Nĩ gũthiĩ na mbere kana na mathomo. Mũndũ akinya handũ agaikia moko. Ũgaikia moko, ũgathoma. Nĩ gũgĩkoragwo na nginya peer pressure. Peer pressure na nĩ kĩndũ kĩmwe gĩthumbũrĩte andũ mũno mũno mũno, mbeũ njĩthĩ, tondũ marathiĩ magakinya handũ magagĩthiĩ magagĩkora ciana iria nĩ ciakĩgũrĩirwo mena maũndũ manene manene. Weekend njiguaga makiuga atĩ marathiĩ kũ hang out, sijui what, atĩ anga ndiũĩ kana nĩ whatever, ndimenyaga ũrĩa ciĩtagwo. Na hĩndĩ ĩyo nĩ makĩheirwo rĩngĩ ngari kana makĩiya ngari ya mũciari, magĩthiĩ gũkĩ hang out nayo. Nao aya angĩ rĩ, makona atĩrĩrĩ, ai, ũrĩa ona nginya ndathomete rĩ, na ndathire college rĩ, naguo ndĩrona nginya akĩ froze gũkũ na mbeca, kaĩ ena kũrathiĩ mabeca atĩa? Maingĩ ta kĩ. Ena mabeca rĩ, kaĩ kũrathiĩ atĩa? Akathiĩ agakĩrwo nĩ ũrĩa, wachana nayo, kwani nini kama baya, sijui what, kĩ twĩke atĩa? Nitakushow. Nitakushow, nitakushow rada. Njiguaga makĩũrania rada ni gani. Rada. Na anga nĩ ũikarĩte nao, nĩ ũmamenyete. Njikarĩte nao, ngĩrĩ nao, na rĩu tũgĩcemania nao kũrĩa New Dimension o hĩndĩ o hĩndĩ, no makorwo marĩ arata akwa, tondũ nĩ matũmaga nginya ngaigua nani ndĩrĩ o nao. Na ngetwara level yao, na ndĩkĩrĩ nao mũciĩ, nĩ tũkĩrĩ ndagĩkora nĩ tũkĩ discussagia nao maũndũ maingĩ. Na rĩu ũgathi ũgakora macio nĩ maũndũ mangĩ. Mangĩ nĩ ma mbeca. Mbeca nacio rĩ, nĩ citũmĩte ciana nyingĩ mũno ciremwo nĩ gũthoma ona ciĩna wendi. Rĩu haha nĩho tũrera thirikari tĩrĩ magerie gũteithĩrĩria ciana ici. O mĩrĩhĩre-inĩ ya bithi. O mĩrĩhĩre-inĩ ya bithi. Magathiĩ makamateithia kwĩna mbeca ici cia bursary. Andũ bursary nacio ciatuĩkire cigĩũka cigĩtuĩka nĩ biacara. Ũgathiĩ ũgakora mũndũ wĩna mbeca ũkũhota kũrĩha bithi yake rĩ, nĩwe ũraheo bursary. Ũgathiĩ ũgakora mwana ũyũ ũranindi mbeca rĩ, ndarĩ. Ndaraheo. Nĩ ahinyĩrĩrĩka biũ. Ũgathiĩ ũgakora rĩu mwana ũyũ na nĩwe wĩna ũhoti nĩ atuĩka hopeless, nĩ aga Okorwo nĩ ũteithio ũkaheanwo na njĩra ya mũthutũkanio. Ĩĩ. Mũndũ ũtarĩ ndarĩ mũmũteteri. Mũndũ ũtarĩ rĩ, ũcio ũgakora ndarĩ, no ũyũ wĩna mbeca rĩ, ona egũkĩrwo atĩrĩ, we rehe kanyamũ kanini ũkĩone bursary. Nĩ ngũkũ ya ngiri 15 na ũcokie cigana? Ithano. Rĩu Woe 10 ũnengere 5. Woe 10 ũnengere 5. Rĩu ũgakora atĩrĩ, mwana ũyũ ũrabatara mbeca rĩ, mwana ũyũ wa mũthĩni rĩ, mwana ũyũ ũtarĩ na aciari rĩ, akaumĩrĩra kũ? Na mwana ũcio ena potential biũ. Ta rĩu kũrĩa New Dimension rĩ, nĩ tũkaga ũkarora mwana ũyũ rĩ, nĩ akĩambia college yake kĩ, nĩ akinya handũ nĩ aremerwo. Rĩu tũkĩgeragia kũmenya ũrĩa tũngĩmũteithia here and there, kũmwethera, okorwo nĩ kũmwethera rĩngĩ ma sponsorship, ti mũno ĩ. Ndigũkiuga ũguo rĩu andũ magĩũke makiuge rĩ, nĩ tũraiguire mwĩna sponsorship ĩ. Ire tu harĩa ũngĩhota. Tondũ rĩngĩ ũrona kana nĩ kogi gaka. Ĩni, ũgakora mwana ũyũ nĩ mũgĩ, ũyũ nĩ mwana wĩna potential, no nĩ mekire atĩa? No nĩ maremirwo. Ũgacoka ũgaikara hau ũguo. Ningĩ ũgathiĩ ũgakora atĩrĩrĩ, nyamũ ĩngĩ ĩtũmaga gũkorwo makĩhoop kana kũrũga kuma from here to there, ũgathiĩ ũgakora course rĩu ta ĩno, toguo rĩu tũrauga accounting, accountant, mũndũ nĩ akĩrirwo accountant, mathabu, kĩ, ũrĩa. Nĩ mũkoragwo nayo? Tũkoragwo twĩ na accountant, nĩ tũkoragwo na accountant iria tũgĩka, iria tũgĩciĩtaga CPA. Ũgagĩũka accountant, nĩ tũkoragwo na icio. Course ingĩ nĩ tũkoragwo na ici cia biacara, nĩ tũkoragwo na business management, nĩ tũkoragwo na human resource, nĩ tũkoragwo icio nĩ tũciĩtaga professional courses. Nĩ tũkoragwo na ici nini na ici ingĩ tũgeta professional courses. Professional courses nĩ iria ũrathiĩ gũthomera kĩndũ haswa, atĩ ndoka rĩ wabici-rĩ, nĩ gũkorwo ngĩũria atĩrĩrĩ, ndĩrenda kuona HR. Ũcio nĩ ũrĩa wĩkĩte professional course. Ũcio nĩ mũndũ ũrĩa ũthiĩrĩire step ici ciothe ndĩrakwĩra, ageka igeranio akĩhetũkaga, agakinya handũ. Na mũndũ ũyũ ũreka course ici rĩ, no nginya ũngĩkorwo wĩna passion, ũkorwo wĩ nĩ mũndũ ũre nyamũ ĩyo nĩyo area ĩyo nĩ aramĩenda na kũmĩrutĩra. Rĩu nĩ tũcokaga tũgagĩthiĩ tũgagĩkora nĩ twĩkaga nginya languages. Kũrĩa gwitũ nĩ tũgĩkorwo na languages ciothe, nĩ tũgagĩkorwo na languages cia gĩcaina. No nya thikũ ici rĩu China, rĩu andũ nĩ marathiĩ mũno biacara kũrĩa China. Rĩu handũ rĩu ũthiaga ũgakora wathiĩ biacara na rĩu kũrĩa nĩ wagĩkora broker, ũgagĩthiĩ ũgakĩrwo ici nĩ mũrigo ũyũ rĩ, nĩ wa 100,000, nake broker waku agĩkora ũyũ rĩ, marauga no nya marakĩarĩ na gĩcaina, ũkerwo marauga nĩ wa 5. Na kũrĩ andũ othe, nĩgetha waigua nĩ ũkwenda gũthoma gĩcaina, tũthomithagia only mĩeri 6 peke yake. Nĩ kũrĩ ĩrĩa tũmĩtaga level ya mbere, the beginners level, ũrathoma mĩeri 3, tũmĩtaga HSK level 1. Tũgathiĩ wengĩ level 2, tũgathiĩ ũguo mĩeri 3 3. No rĩu nĩgetha ũkinye kũrĩa igũrũ rĩ, rĩu we ndũkĩrĩ international. We ona tiwe ũragĩthiĩ kũ negotiate kwa niaba ya government, kũma negotiatĩra kũrĩa magĩaka bara, tondũ gĩcaina gĩothe nĩ ũrakĩmenya na ũkamenya their terms. Nĩ twĩkaga German. German ta rĩu rĩ, thĩinĩ wa tourism rĩ, kana tourist department, tondũ nĩ tũrĩ nayo rĩ, no nginya ũgĩkorwo wĩna language. Na language rĩu iria igĩthiaga mũno itwaranaga rĩ, nĩ tũkoragwo na French na tũgakorwo na German. Icio rĩ, twoka tũgathoma. Mũndũ ũngĩũka kũrĩa gwitũ rĩ, andũ othe makoragwo makĩ rĩu no wage ku understand, tondũ andũ marakĩaria kũringana na department ĩrĩa Ũrĩa makĩrĩ mũndũ arĩ. Ĩĩ, ĩrĩa marĩ. Tũgacoka tũgathiĩ hau, nĩ gũkĩrĩ andũ matakĩũĩ gĩthũngũ. Gĩthũngũ nĩ gũkĩrĩ andũ aingĩ magĩũkĩte. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrenda gwĩka gĩthũngũ na speech yake nĩ ũndũ wa presentation. Icio ciothe nĩ tũthomithanagia kuma kĩambĩrĩria harĩa ũguo, ũrĩa tũgĩthomaga ũhoro wa letters k, tũgathomithia mũndũ ũcio akiuma hau akorwo pro Lugha, language ciothe, gĩthweri, not to mention. Nginya ara na ero. Rĩu kwanja gĩkũyũ no nyoa tũgĩkorwo na problem. Ĩĩ, ara na ero. Ĩĩ, tũtikorwo tũkĩmenya tofauti ya icio nĩ kuga ta atĩa. Rĩu icio ciothe ũgakora nĩ tũthomithanagia na tũgakorwo tũgĩthomithania ũhoro wa kũruga. Ĩĩ. Okay, ũgĩtũ take through maũndũ ta macio, na he handũ ũkugĩte ũhoro wĩgiĩ talent na ũiga ciana iria twĩ nacio, tondũ rĩu tũkĩ address rĩu aya marathoma, no tũ address nginya arĩa mararera. He maũndũ mũndũ angĩhota gwĩka na encourage mwana eke ũkũrĩ oro tene, ta rĩu gũthoma indo ta icio ndaigua ũkĩgweta. Rĩngĩ mũndũ encourage mwana wake oe one of the language, ona korwo nĩ thukuru, okorwo nĩ gĩcaina kana kĩ German, tũthi tũma prepare ũguo na ithuĩ tũkĩharĩrĩrio tũrĩ o ũguo. Rĩu ona nĩ tũthiaga tũgakora atĩrĩrĩ, ona ciana ta rĩu rĩrĩa tũhingĩte cukuru rĩ, ciana ici ciĩ gũkũ CBC, aya me primary school, nĩ mokaga gũthoma language. Na thank you mũno kũrĩ aciari acio. Aciari a mara empower ciana ciao cirĩ o nini. Ciana icio nĩ ciũkaga nyingĩ mũno during the holiday, magoka magathoma languages. Nĩkĩ? Mwana ũyũ rĩ, nĩ marenda a focus, a explore, to haha ũguo tũkauga atĩ no haha. Mwana ũyũ nĩ tũrenda akorwo na ĩkĩo tugire atĩrĩrĩ, ciana ici tũra ici ciĩkuo rĩu cia CBC rĩ, tiga rĩu a Gen Z aya angĩ rĩ, ciana icio nĩ tũkũhota gũciteithia na ũhoro wa kũhota nĩ megũkorwo na kĩndũ gĩtagwo the communication skill, makahota kwĩ explore, nĩgetha ona mathiĩ, mwana ũyũ nĩ ekuma gũkũ, tondũ nĩ magĩthiaga rĩngĩ ma trips kana kĩ kana kĩ, kana mwana ũyũ one wĩra na nja, nĩ akĩona wĩra na nja, ũkũhota atĩa gũthiĩ na wathiĩ kũrĩa German ndũkũhota kwaria? Ũgũkorwo wĩna language barrier, o ta ũrĩa tuonaga andũ aingĩ moka bũrũri witũ matoĩ language itũ rĩ, gũkorwo na language barrier. Na rĩu andũ acio magakorwo makaigua matarĩ na self esteem ĩ thĩ, tondũ matirahota kũ express. No nĩ tũkwaragia ũhoro wa taranda. No wone atĩ mwana waku rĩ, nĩ mwega mũno na kũruga, nginya ũrĩa endaga gwĩtũma wĩ harũgũ kitchen kĩ, agoka akauga, "Ũmũthĩ rĩ, nĩ niĩ ndĩrakĩruga kĩ." Ũkona mwana ũcio rĩ, mũrĩhĩre gakothi kau Gakũruga. Ka kũruga, hospitality. Agoka agakũruga. Na rĩu kũruga gũkũ rĩ, tugire hatĩrĩrĩ, ona tũkiugaga mawĩra gũtirĩ rĩ, kana mawĩra nĩ kũrĩ rĩ, mwana ũyũ no ambie wĩra wake arĩkia wĩra wa hospitality. Tugire atĩrĩrĩ, egũthiĩ anjie na ambie ona kũrugĩra kitchen yaku we wĩ mũciari irio ici rĩ, ĩtũtiakĩrĩ rĩu nginya ũhoro wa kĩrĩa wa online, wa digital, No wa, ambie wa digital no space. Ambie kwendia online. Online, ũkeĩta ũrĩa ũkwĩĩta, ũgeta ũkahe rĩtwa, ĩta rĩtwa rĩu ũragĩetha, na ũka brand, ũgeka branding njega mũno. Na maũndũ macio mothe nĩ ithuĩ tũragũthomithia, nginya kũ brand, hena graphic designs, digital space, tũgagũthomithia ũhoro wa digital marketing, ũrĩa ũkũhota ku advise course ĩno yaku ya hospitality. Nĩ tuge wĩna rĩtwa hau ũguo, nĩ wakĩĩta Ann's Kitchen. Ann's Kitchen nĩ wakĩmĩ advertise wega mũno hau ũguo, we ndũkahũte kũrĩa ũrĩ, tũkũrehagĩra, of which nĩ tũkĩonete cikĩwa. Ũguo tũrenda gũtrain andũ aya aitũ na rĩrĩ mahote gwĩtũma, makahota kairia mũndũ etereire kũjoin kũrĩa arathiĩ rĩ, nĩ ekũhota gũthondeka mbeca ciake na kaũndũ kanini arahũthĩra kitchen yaku, nĩ advertise Ann's Kitchen. Nĩ ũguo, at your convenience, ũgathiĩ ũkarugĩra andũ, ũkadeliver. Hĩndĩ ĩyo na ndũingĩrĩte cukuru, nĩ tuge nĩ hĩndĩ warĩkia rĩu, wetereire gũkĩ join the campus or the college, whatever, no nĩwaigua no njia gũthondeka mbeca. Ũguo nĩ tuonie ciana citũ rĩ how to, ũrĩa megwĩtuĩka engaged. Matigatuĩke atĩ nowe marorete igũrũ. Nowe marorete You igũrũ. empower them. No magũteithĩrĩrie o nawe mũciari gwĩka magĩka ũndũ. No nĩ tugire atĩrĩrĩ, Dr. Ann, ona mũndũ agĩthoma rĩ, mũciari ndũkamũringĩrĩrie, tondũ ta rĩu niĩ wandwara niĩ tareke rĩu no wega, tondũ niĩ wanjĩra rĩngĩ ngaruge rĩ, niĩ no ũkũruta wĩra mũritũ mũno, no tũgũikara mũno, tondũ rĩngĩ rĩ ti atĩ ndingĩhota kũruga, no ndirĩ na passion ya ũndũ ũcio ũranjĩra ngeke. Koguo na aciari haha no tũkũma address igũrũ rĩgiĩ tiga kũ force mwana eke kĩrĩa we atarenda. Ĩĩ. Nduka mũciari nĩ atige kũforce mwana kĩndĩ atarenda. Na haha ũguo tũcoke nĩ tugire atĩrĩrĩ, no ũrathiĩ ũgĩthoma interest cia mwana, no we mũciari nĩwe ũkũmũ empower, tondũ no igua ona ĩkorwo na kĩrĩa ena interest cia kũruga rĩ, na ndũramũ empower rĩ, ndũramũ encourage rĩ, gũgũthiĩ atĩa? Rĩu ũgathiĩ ũgakora atĩrĩrĩ, mwana ũyũ no nginya onawe ũĩke atĩa? Ũmũ empower. Tiga kũmũ push atĩ rĩu ũrathiĩ kũruga kĩ, ũrathiĩ kũruga. Na nĩguo ũruganagia Ĩĩ, ũru. Na nĩguo ũruganagia ũru. Reke mwana ũcio rĩ ũkamũ encourage, ũkamũ encourage. Njĩrĩgĩte kũrugĩrwo nĩ kamaindota o rĩu juzi tu, o rĩu kauga ndĩrenda kũmĩ cake. Tũgagĩthiĩ nake supermarket, akanjĩra, "Gũra gĩkĩ, gũra gĩkĩ, gũra gĩkĩ." No ndakĩonaga atĩrĩrĩ, ndĩriuma wega ĩ, no nĩ ndĩragũ ndathiĩ ngĩgĩkora keki ũguo yakĩhanaga. O ũrĩa yaumire, o ũrĩa yaumire ĩyo ndĩra. O ũrĩa yahanaga rĩ, ngĩkĩmĩkora nĩ ĩkĩrugirwo. And I was very impressed. Ngĩmwa, "Wow, nĩ wageria mũno, nĩ wageria. Haha tũka improve kidogo tu." Haha tũngĩ improve kidogo rĩ, twĩkĩre mwaki mũnini ĩ, tũke tũtige gwĩkĩra. None nĩ wamũ encourage, agathiĩ o ũguo akĩdevelopagi interest, tondũ mwana no akorwo na interest ciake na ithuĩ tũciũrage, tũrage interest ciake tondũ nĩ twamũ discourage. Tũkamwari, "We rĩ, ũrauga atĩ ũrenda gũtuĩka nĩ CBC ĩrehete nginya skills cia kũ dance." Ũrathiĩ ũgakora atĩrĩ, ĩ nĩ kũrĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa kwĩna sports, kwĩna dancing, kwĩna kĩ, ũgathiĩ ũgakora atĩrĩrĩ, mwana ũcio ndũkamũragĩre kũ dance. Nĩ andũ aingĩ mũno tũmonete. Ũrenda gũthũka. Master. Ũrenda gũthũka we. Ĩĩ. Nĩ maũndũ marĩkũ ũrambĩrĩria? Rĩu nĩ marĩkũ? Ĩĩ. Nĩ mbica yaku ĩrĩkũ rĩu ũrenjia kũni mount na kũrĩa ũguo? We mwana na andũ arĩa angĩ anyu kana niĩ ũkĩndoraga harĩa ndĩ na ũcoke wambie kuga atĩ wathiĩ kĩrĩa ũhoro wa painting, ũgacorage nyũngũ na gũkũ. Karioko. Ũka discourage mwana nĩ tondũ in short ũrera aciari atĩrĩrĩ, kĩrĩa weciragia nĩ kĩa bata mĩaka 10 mĩthiru rĩ, rĩu ti kĩo kĩna bata. Rekereria mwana eke, nĩ tondũ ta rĩu nginya gũcora kũrĩ andũ millionaires nĩ tondũ wa gũcora. Very, very. Kũrĩ mũndũ tunyitaga microphone ũguo ona ndathomete kĩndũ kĩngĩ, no nĩ tondũ ai mũinĩre wake, mũndũ ũcio thaa ici nĩ millionaire. Nĩ millionaire. Ta rĩu rĩ, nĩ tũrakĩ already, ta rĩu etagwo atĩa, Dolly Parton, nĩ ndarakĩpacire. Atũtigire. Ĩ, nĩ agĩtũtigire, na nĩ tũrona thauti yake. Oh, yeah. Ndĩrathikĩrĩria story yake, ngaigua he ciana he kũndũ akoragwo agĩteithia per month with the dollars of thousands of dollars. Amateithĩtie na talanta yake yake ya kũina tu. singing. Twamumenyire tene mũno, twamumenyire tene ũguo rĩ, nĩ tũma empower. Okorwo mwana arenda kũina rĩ, reke reke aine. Reke tuone taranda yake ĩgũkĩra kũ. Tiga kuga we wa kanitha mũno, tũkĩrĩa kanitha nĩ wega ĩ, no no igua ena passion ĩyo nĩgetha ĩkahota gwĩka atĩa? Gũthiĩ ĩmũtwarĩte kũringana na kĩrĩa arenda. Ĩĩ, tondũ no ũkorwo mathabu gũtirĩ kĩndũ akanyita na watinda ũkĩmũhũrĩrĩria hau. Ona mathabu rĩu ũthiaga kũrĩa ũgĩthiĩ cukuru, ndĩna kamaindota nĩ hĩndĩ tũragĩcagũra kĩrĩa ĩ tũracagũra, grade 9. Ũkaigua aciari othe ni ngaikara harĩa ũguo tu ngamarora atĩ anga ũrenda gũthiĩ na system ĩrĩkũ ya STEM, ya STEM, ya STEM, nĩgetha rĩrĩ STEM rĩu STEM ĩno rĩrĩa ũthiaga rĩrĩ ũgakora ũhoro wa mandagĩtarĩ, wa ma engineer, Ĩni. wa kĩ the Chemistry STEM. nginya mũndũ ataramenya nĩ ndũ, na mwana ndaramenya ndaramenya nĩkĩ. Na warora mwana ũcio, warora performance yake rĩ, ena below expectation thĩinĩ wa mathabu, no nĩ wamũhũrĩrĩria eke ĩyo na nĩ ũramuonia gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ. Mwana ũyũ ti kuga atĩrĩrĩ atĩ to twarie ũhoro wa tauga atĩrĩ to atĩ grade cigũtũma ũtuĩke mũndũ ũrĩa ũrenda kuona. There are so many factors. Iria ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cikĩrorwo. Tareke twage kũrĩkia ũmũthĩ nĩ tondũ mathaa makwa nderwo nĩ mathira ĩ, na nĩ ngwenda gũkũhe ndagĩka ĩmwe na nĩgetha warie na mwĩroreri, warie na mwana ũyũ ũrenda gũkorwo agĩthura kĩrĩa gũkorwo agĩka. Angĩ me stranded, arĩa marĩkirie form 4 mararigwo tũgũthiĩ nakũ, niĩ ngwambĩrĩria nakũ, ngũmenya atĩa kothi ĩno nĩyo ĩbatiĩ. Tataria nao. Rĩu nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩ, mwĩroreri wakwa o harĩa arĩ, wĩ mũciari, wĩ mwana, we wĩ stranded hau ũguo, New Dimension College rĩ, woka rĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ ũgũtũkora, na watũkora rĩ, woka kũrĩa ũguo, woka kwĩ Dr. Ann Mburu, nĩ ndakwa twĩna a very strong career department. Career department itũ rĩ, nĩyo ĩgũgũteithia, nĩyo ĩgũtũma ũtige kũruma mwana ũcio waku. Mwana ũcio waku ũrona ta atarĩ na kũrĩa arĩ rĩ, kana mwana ũcio waku onake nĩ akũremete tondũ ndakwĩraga kĩrĩa egwĩka rĩ, agĩte gũkorwo agĩkwĩra kĩrĩa areka tondũ ndarĩ na clear, ndarĩ na vision. Mwana ũcio rĩ, ndũmũhete the clarity ya kĩrĩa egwĩka. Na nĩ twauga twakorwo twaria atĩrĩrĩ, hena ũndũ ũcio wĩtagwo personal persona index, ũrĩa ĩrĩa ĩratũteithĩrĩria tũkorwo tũkĩmenya mwana waku. Tũrehere mwana ũcio nĩgetha mwana ũcio rĩ, ahote gwĩka atĩa, ahote kũmenya kũrĩa egũthiĩ. Na ithuĩ tũtikorwo twĩ limited na ciana icio nini, nginya arĩa me mawĩra-inĩ nĩ mokaga kũ upgrade kana kũrĩkĩrĩria gwitũ. Ta rĩu ithuĩ tũkorwo na very strong system kana strong, twĩ very strong na thĩinĩ wa customer service, ũhoro wa secretarial, ma secretary marĩa maingĩ me thĩinĩ wa all these organizations na thĩinĩ wa mathirikari rĩ, gũtirĩ ministry ona ĩmwe ũngĩthiĩ wage gũkora secretary ũgereire New Dimension College. Na ũngĩingĩra kũu ũguo nĩ ũgũkora tofauti ya secretary wa New Dimension na secretary wa college ĩngĩ. Nĩkĩ? Ithuĩ tũkoragwo tũmonetie ũrĩa how to handle na to cut across na management yothe. Tũgacoka tũkauga atĩrĩrĩ, nĩ tondũ wa arĩa nao onao mangĩenda kũ upgrade thĩinĩ wa thĩa wa area yao rĩ. For example, speciality yaku nĩ accounting na he handũ wathire ũgĩkwama rĩ, ona ithuĩ twĩ haha nĩ tũteithagĩrĩria thĩinĩ wa maũndũ maya mothe ma management. Nĩ tũteithagĩrĩria na tũgateithia kũmũhe mwerekera mwega. Rĩu niĩ ngĩrĩkĩrĩria rĩ, ngũmwĩra atĩrĩrĩ, New Dimension rĩ, tũkoragwo twĩ haha, o haha taũni, haha Moi Avenue. Tũkoragwo twĩ hau nyũmba ĩtagwo Mageso Chambers kana hau opposite Nairobi Sports House, hau niho tũkoragwo. Na nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mangĩkorwo makĩrigwo tũkũnyita atĩa rĩ, namba yakwa nĩ 0723 893466. Njokere rĩngĩ, 0723 893466. No ũtuone thĩinĩ wa mĩtandao itũ yothe. Facebook nĩ The New Dimension College, Instagram New Dimension College, na ũngĩtwenda nginya ona ũngĩ thĩinĩ wa website itũ at the new dimension college co.ke, nĩ ũgũtuona kũu. Ndũkaigue ũhinyĩrĩrĩkĩte nĩ kũremwo kana wĩigue ũhinyĩrĩrĩkĩte atĩ nĩ wakwama handũ. Ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna cabi ya kũ unlock your potential na nĩ ũgũthiĩ na mbere na twĩ hamwe nawe. Ndũgeke atĩ na aeroreri akwa othe nĩkĩo mekũnjĩte atĩrĩ, we wathiĩ kũu gwa Kameme rĩ, ũgĩtũgeithie. Nĩ ndakĩmũgeithia. Nĩ magĩthĩ kĩhũcĩrwo. Ĩĩ, ndamũgeithia inyuothe kĩhũcĩro, ndamũgeithia mũrĩ harĩa arĩ, arĩa mũnyendete, arata akwa, andũ aitũ a bamĩrĩ, kũrĩa student cia New Dimension ciothe, nĩ twamũgeithia. Asanteni sana, thank you mũno, bwana Kĩhumo. Asante. Na gatũrũ ka ũhoro, twiga gĩthomo nĩ kĩrĩhaga na taranda nĩ ĩrĩhaga. Woiga mahĩmbĩrie CBC nĩ tondũ rũu nĩruo rũciũ rwitũ, na mwana ndagakũme, mũciari ndagakũme mwana tondũ nĩ arathambĩra, nĩ arahũra mũbira. Ndũ ithuĩ twagiragio kũhũra mĩbira? Ĩĩ, tũtiahũraga mĩbira. Nĩ twakinya handũ tũkauga atĩrĩrĩ, ũrathiĩ ũrathondeka mĩbira, ũgathiĩ nĩwaka atĩ nĩwatarũra kĩratũ, ũgakĩrwo rĩu haha rĩ, mũbira nĩ ca mwana ndakagirio kũhũra mũbira, mwana ndakagirio kũrũga, mwana ndakagirio mĩthako o yothe ĩrĩa ekwenda. Reke ehake gĩko kabisa, reke oke. Rĩu thikũ ici moragia mũndũ, tamba ũikare na hau ũguo nja, ndũkaingĩre mũgeka nĩ ũgwĩkĩra gĩko. Mbũikare na hau Tamba ũikare ũguo na nja, hau. Reke oke ũguo ahana. Oya. Ruta mũgeka nginya magĩkũra arĩa maragĩkũra. Kabisa. Eh. Thank you. Na mũciari erute gũtwara na mwana, kũmũteithĩrĩria kothi ĩrĩa arenda gwĩka, na moke wamĩta career guidance. Career guidance, okay. Career empowerment. Oya. Na career progression. Thank you. Eh. Nĩ tũkũ nĩ tondũ no tũgũcira, nĩ tondũ no kwanjia twanjĩrĩria nĩgetha ciana citũ igĩteithĩke, na mũno makĩria ciana cia kĩrĩma nĩ twendaga gũcirora mũno, nĩ tondũ nĩkuo mũciĩ, na nĩgetha andũ magĩtuĩke kĩndũ, na gũtirĩ mwana mũkĩgu we, ũguo nĩguo twerũ. No korwo mwana waku, korwo mwana waku ndoĩ kũhũra mũbira, ti kuga ndoĩ kũhũra keyboard. Hapana, ni tani by the way nĩ kũhũra drama. Kũngĩtanwo mũigue nĩ kwaga na mara kwaca mũigue nĩ makũrĩha, ni just call them, I will come. Koguo mwana nĩ akũrio na kĩrĩa endete. Mũciari, ndũkenyitanĩrie gũkinya mwana form 4. Nĩ ũrageririe mũno na nĩ ũrekire wega, no form 4 tiho mũico, nĩ kĩambĩrĩria kĩa mũtũrĩre. Reke mwana amenye nĩ kothi ĩrĩkũ egwĩka. Kwĩna kothi cia mĩeri 3, mĩeri 6, mwaka ũmwe, mĩaka 2. Tua mwana ũcio kĩndũ, nĩ tondũ gĩa kũmũhe ũmenyo mĩgũnda ndĩagĩthirire. Njĩtagwo Maina Kĩhumo, mũcera wa mbarĩ ya mũtaĩ merĩ mathani ndo mwangi nake Maina nĩ wa kuma oro kũrĩa kaũntĩ ya Itang'a, kaũntĩ ya Murang'a. Na tuma na ndagĩtarĩ Ann Mbũrũ, tũkwaragia ciĩgiĩ gĩthomo na ciĩgiĩ kothi na ũrĩa tũngĩteithĩrĩria ciana nĩgetha ciongerere ũmenyo. Ndũgathiĩ kũndũ, twĩna tabarĩra.